Tareke tobe tukome Karo Mwaura. Tako Karo Mwaura. Nugo. Andu majitaga Wanja ni undu wa IPDC Inoro. Andu majitaga Miss Goreti ni undu wa Tahidi. Na maretwa mangi maiki. Nimete mwena wa Ruiru, kuni kujiarirwo na ngarererwo. Ruiru ino ya Kiambu. Ruiru ino ya Kiambu County. Tatuwe horo wa kurerwo gwaku, kurio karugendo kario gereire nginya gakinya hau kinyete tondu ndiraigua rugano ru rwaku nerurito tirohotho. Dikuga ya daseru no de mukuru. Ni kadugatwire. Na tuciaritwo turi atandatu. Yes. Ndi wa kana. Na ndagithomire na ngikinya haria ndakinyire. Na ndakinya form 4 ni ndeciriri gwika languages. Na ngika German. Na ngika kigerio na ngihituka. Koguo ni ndendaga riu thie tondu ndarutaga wira ndathomaga nigetha thie ku hote guikara na andu na nginya communicate. Ni ndagithire embassy na ngikirwo riu ndikohe visa tondu Kenyans kana Africans ni ingi muno mathiite na mathi kuringana uria ni manjirie mablokete guthie kwa Africans tondu mathi ku marathi magatunya na thuri. Iyo niyo reason iria maheire. Njikana ndaririre muno na ndahurire mami thimu ngiriraga. Ngimwira Ngai ndari thome njikare guku. Unyake njira ihi ukatwarie. Ngigithie. Akikejera riu ri ukwenda atia. Kimani ndingithoma njikare guku. Nginya tumenye uria tugwika. Akijira riu wethi huria ndui wigue ni ati ungiteithika ukorenda kumako ukorenda kuma Kenya. Niguo ndathire ngi approach mundu na mutumia ujui aikijira Norway maragio ndumwe na Germans. Norwegians they talk maragio ndumwe netagithwari gwikia guku na gia tije. Akijira na wathi ku no mukuiguana. Nuni wira uri kureterwo ku ndathiaga witagwo out there. Ucio ni uriku? Wira wa ukonita nyumba. No wandikwo mukawa, no wandikwo nibyo gusagura. Nitwari na choice. Nitwari na choice. Na wera ito no wira wa mbeca nyingi no wira mwega. Wari wa mbia nyingi. Wari wira wa mbia nyingi kabaru. Na mutumia ucio gikijira ri uri ona wathi ku uri ukuona wira uria ngirendire kuona ku Germany. Ndimwira ni sawa. Akijana ino ri ni process. Ngiona mutumia ucio ri agada ni lido ria ndirenda. Ngithigwa tata etagwo Alice Wanjiru na ndamugethia muno mwana wa Ruiru. Agikijira ri uri niguo twakwe mutumia njui ni njigua ni atwaranaga no ndikimenya horo wake we wega. Kimwira sawa twigithie niguo twathire ona ngikora mutumia uria ndirakora ri ona ni mundu njui kuma ndi munini ni mundu wi nginya ciari yakwa ni mundu wi nginya maundu mamugwitu mucini atui wega. Ngigithie na ari office haria tikiririkana town goko Nairobi. Riu ni akuya gutware ruraya wira. Tu twagithie ni twakirirwo riu nitaguthi Norway mugwika uguo you will only wait for 6 weeks. Ni gutunengera 8,000 nigetha tukihote gukurutira wira mwega na tugwethere family njega. Kimera ni sawa. Riu ngiri ita uranengera agency. Kana ni mundu ukirumbe. Ni riu mutumia mwene wira ucio agency. Gitu apagi kihanga njika imwe wiko bako bie. Agikihanga agikinia na bia iria. Tukirwo twetere 6 weeks tugithi medical visa akihurwa tene agitumwo na kuria. Ona tukiambi ku communicate na ngiro aria twa communicate na ukuwi ni family iria riu ndirathi kumit iria ni host na ni athungu na tumaka ndumagira nginya mbica cia ciana ciao.
kira mwathani we urukaga uguo nduyugagara nduceragirwo karo ni athio raya kana ni athio raya ndesha-ini ngigeterera 6 weeks na wiki ya gatandatu itanathira niguo ndakihurirwo thimu ngirwo ni ndona family na ndirathi kwi mweri ĩmwe September ĩno nĩ mwaka ũrĩkũ? That was 2011 ngigithie tugikirwo wike shopping ugure njwiri iria njega biũ tondu rĩu nĩwamenya rĩu kũu nĩwe gũcagũra wĩra ũrĩa ũkwenda ũcagũre kana ũkwenda gũthiĩ supermarket kana nĩ thibitarĩ nderetwo mawĩra matatu kakinya rũraya ũcagũre harĩa ũkwenda harĩa we ũraigua ngĩmera nĩ ngwenda supermarket rũraya makĩnjia okorwo nĩ ũguo gũra tũkuo twega nĩgetha ona mũndũ agĩũka kũgũra akona nĩma ũyũ ũrarĩ na ndicabĩte kwandĩkwo handũ ta harĩkũ na tũkuo tũtũ ndĩ no mbeca ingĩ na ũririkane iria ite mũthenya nĩguo komba baba nĩ agethire cia tũnini ngĩkaga shopping njwĩrĩ maguta ndwara cia gwĩkĩra ugukwĩra atĩa ũgĩtuĩka miji ngĩtuĩka miji gũthiĩ rũraya agĩkĩroria akĩriganwo nĩ magoti kũu kwĩ heho ngĩkĩgũra mũthenya nĩ wagĩkinyire no niĩ hatirĩ handũ ndacainire hatirĩ handũ ndacainire tondũ nĩndirikanaga mũthenya ũrĩa twathire airport rĩ niĩ ndĩ next gũthiĩ checking nĩguo mũtumia ũcio okire twarĩ airĩtu atatũ nĩguo mũtumia ũcio okire akĩnjĩra atĩ Karo tayo haukia saine haha ngĩmwĩra rĩu ndĩragĩcaina ndũkĩreke nyambe thome menye aca mbeca ina haha kwa sababu amenya kũrĩa ũrathiĩ na igĩrĩ ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ ũkwacaina haha nĩ ũrathiĩ next ngĩgĩcaina niĩ hakiri ciakwa yanjia ndathikũ ona atũ nao maramenya mathikũ Norway ngĩingĩra biria twarĩ nacio rĩ tondũ nĩtwakĩragwo mũndũ nĩekuaga tũbia nĩ ũndũ wa igi wa kĩhũta ndege-inĩ ũrĩaga snack mũtumia ũcio akiuga aca indo icio ciothe mũrenda rĩ nĩtũrĩhĩte koguo biria mũkũnetwo ta tũnei nĩtũgũcokeria aciari anyu njiguaga matiagĩcokeirio rĩu rĩ nĩtwagĩthire tũkĩingĩra kũu tũkĩhungura na tũkĩmanage gũkĩingĩra ndege na tũgĩkĩambia thabarĩ ndege ikĩũmbũka nĩ mũrorete rũraya twathi Norway tũtirahutĩka ũguga high five ciagũaga atĩa kũu na tũirĩ twathi kwa Alejandro nĩtwagĩthire rĩu twathi maica mega tũgĩthondeke maya twatiga gũkũ na mahĩa maya mangiri na mangiri icio nĩ gũcokia na kiumia kĩmwe mwera wa kũringana na ũrĩa twakĩragwo haya nĩtwagĩkinyire tũgĩkinya Dubai no tũtiamenyaga twĩ Dubai twakinya rĩ tũkĩrigwo atĩrĩrĩ ĩtondũ nĩtwauma ndege rĩ ka tũtekũrĩaga na nĩtũgirwo nĩtũkũheo arabu ndege ĩrĩa twarĩ rĩ mĩrigo yaikĩtio ndege ĩngĩ rĩu koguo gũtirĩ kĩndũ twarĩ nakĩo nĩndirikanaga twekorire tũkomete kũu floor-inĩ tũrĩ ahũtu nĩ ũtukũ twetereire gũkie mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ twerirwo tũkũingĩra ndege ya thaa 2 kũrĩa tũgũthiĩ gũkinya thaa 4 ikĩmera nĩ sawa rĩu tũinga ndege-inĩ twauma nĩguo ndoragi airĩtu acio atĩrĩ Ngai Norwegians mekĩragwo ũteithĩramu nginya kwĩoho ũũ nĩguo tweciririe kũria mũndũ ũcio atũire gũkũ mũrĩ nĩ Dubai gwĩkĩra na cabe no kwa mũndũ ageragĩra Dubai agĩthiĩ Norway mũndũ ageragĩra Dubai agĩthiĩ Norway tũgĩgĩterera ndege na mũthenya ũyũ ũngĩ nĩtũrĩte tũkirĩte tũtinyuĩte onaki tũtiethambĩte twetereire ndege ya thaa 2 tũtware kũ Norway tũgĩgĩthiĩ tũkĩingĩra ndege na tũgĩkinya harĩa twakĩigirwo nĩguo tworanĩrie atĩrĩrĩ ũraigua andũ makiuga gũkũ nĩ Norway ithuĩ gĩthomo kĩrĩa tũrathomire kana we wathomete language ĩrĩkũ niĩ ndathomete njana rĩu ndĩ mũrĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege rĩu nĩtwakinya rĩu gũkũ kũngĩ gwa thaa 4 rĩu rĩ kaĩ aya maragia Norway atĩa nĩguo tworirie mũndũ tũkĩrwo gũkũ nĩ Lebanon niĩ ndaigua bũrũri ta ũcio na njiguaga Bible-inĩ mĩtarakwa ya Lebanon twakora Lebanon twacoka twakora niĩ kwanja ndakorire mbica ĩrĩa ndahũrirwo gũkũ atĩ nĩ yatũmwo Norway rĩ nĩwe nyitĩtwo atĩa ũguo na tũkĩrwo ũrĩa wahũrirwo mbica ũhana ũgathiĩ wĩkĩrĩte ũguo nĩgetha ũmenyekane ũgĩkĩrwo ngari ona ndũrageithio
ngari rumo uko mundu ngari yake kana ngari mwe rĩu aciona ndikĩkwĩra kũrĩa mathire to we wacemanagia na host waku agakugucia agakuingĩria ngari nĩoya rĩu nĩoya kĩrĩa passport yaku mĩrigo ndiĩ makineagĩrwo ku tondũ nĩ mokire na mĩrigo itũ na tũgĩkĩingĩra ngari rĩu nĩ mũraranĩria nake I think ajĩrire o hai no rĩu matiyo gĩthũngũ piũ matiyo gĩthũngũ wega gĩthiĩ karũgendo karaihu tũgĩkinya mũciĩ hĩndĩ ngoro ũraigua atĩa ndĩrahũra ndudu ĩmwe gaskip kahũra ndudu nĩ kũmaka tondũ ũramenya watwarwo na bũrũri tikuo gũthia arabu rĩu nona nginya ũrĩa gĩthomo kĩrĩa ũthomete rĩ language ĩyo tiyo gũkũ mararia koguo nĩ wamba warigwo atĩ kandata ĩyo kũ nĩ twagĩkinyire nyũmba ngĩkĩrwo mũthenya ũcio rĩ wĩthambe ũrĩe mũthĩ gũtiĩ kũruta wĩ ndakinya kĩndũ thaa kenda hau kĩndũ nĩ famĩlĩ ya andũ ta a mĩaka igana ndikĩmenya tondũ nĩ magĩikaraga ta either mũndũ ahane tarĩ mũkũrũ no tiguo mĩaka yake ihana kana ũhane ta wĩ mũnini no tiguo ndingĩmenya yarĩ njĩrĩkũ no marĩ na ciana ithatũ rĩu mũthenya ũcio ngĩkĩrwo rĩu ndũgũkũruta wĩra wĩthambe ũrĩe no ũkome ũhurũke no nĩ ngwamba gũkuonia nyũmba ũthiũrũrũke kũu ngĩkuonagia ũrĩa kũhana nĩguo twagĩikire rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo rĩu ndokĩririo no nginya ũngĩathire test ũrorwo rĩngĩ mĩrimũ yothe hihi no ũkorwo he mũrimũ ũragire gũkũ ũrorwo rĩu twagĩthire test na ngĩoneka ndĩ sawa mũthenya ũcio nĩguo nderirwo rĩu kĩambi kũhurahura gũkũ nyũmba ndagĩthiũrũrũkirio yarĩ na rumu 15 na ti tũrumu tũnini tondũ ta rĩu library yao rĩ ona nĩ nene gũkĩra gũkũ ndĩ library very nĩ kwarĩ na TV room kwarĩ na ĩngĩ ĩtagwo saloon room yani nĩ kwarĩ na nyũmba ĩngĩ na ciothe nĩ ũrathambia wĩika ndakĩambiri kũruta wĩra rĩu thĩna harĩa wambiri gũkĩra rĩ nĩ atĩ mũtumia arĩ mwarimũ aumaga nyũmba 6 rũcinĩ mũthuri ariuma thaa 4 kana thaa 3:30 hau arĩ na ofici itoĩ harĩa yarĩ rĩu hau nĩho thĩna wokĩire rĩu nĩona mathaa macio twĩ nyũmba ĩmwe hau nĩho thĩna mũnene woki rumu yakwa rĩ nĩ marutĩte roko nginya makana ta mathegethete irima rĩu rĩa cabi ũkoguo niĩ nĩ ndona mũndũ ũcio nĩ aroka tondũ he rĩmwe ndacemanirie na ritho akĩnjũthia nyumĩte bafu ngĩkĩra ngĩthiũraga ticiu ngĩgaikia hau ngĩkora nĩ gacomore nĩ karute rĩu karĩrĩ gakwa karĩ karĩa gũcokanio karĩa warĩki gũkomwo gacokanio rĩu nĩko ndatiraga nako mũrango tondũ he hĩndĩ ageretie kũingĩra rĩu hau nĩho thĩna wokĩire tondũ he ũrĩa kĩendaga na niĩ ngĩrega ngĩamba ngĩtunywo Bible ngĩtunywo thimũ cikĩigwo kando rĩu nĩ ndarutaga wĩra mũingĩ mũno na ndaumĩte gũkũ mweri ĩmwe ngĩkinya mweri 2 mweri icio 2 rĩ ngĩtuge noho life yakwa yakĩambire kũritũhĩra no maũndũ no magĩthiĩte makĩagĩraga na ngathi ũguo hilĩte kwarĩ mweri 2 nĩguo ndakinya maritũ mũno wagĩrĩire wĩkwo na njĩra nguhĩ mweri 2 nĩguo ndakinya no rĩu nĩ ũndũ wa struggle ĩyo he ũrĩa arenda na niĩ nĩ ndĩrarega rĩ ingĩahĩtiri kahĩtia kanini nĩ ndahũragwo mũno okorwo nĩ mbata ndetio tondũ ndikara ndenjĩtirie mbata ngĩmũrehera cheese nĩ ndahũrirwo mũno na ngĩgũthithio rũthingo handũ ndakrakire haha ũũ nake yani nĩ ahũraga na mang'ũĩ mũno nĩ ndireka ũrĩa arenda no mũtumia ndamenyaga tondũ nderagwo ndauga nĩ ngũragwo ndiĩ nĩkĩ ningĩ ndekĩte akĩngũtha na mũcinga mũtwe
yani daikara muturire wa guoya anytime anything can happen. Haya gethigio ni go down kwari na nyumba yari na kuthi gorofa ya kana gitwarwo ru ndakorire ni mamithia nano mikumo macogetwo wega makaigwo ku magabangwo ku akijira atiriri riu guku uhurage no ndukamu kindu ngimira ni sawa ndigirigwo guku njiragwo ndikamuvuri after guikaranga niki ni ndiye ndeciri ndikwe kani urimu kani gugade oge tondu ni ndaguthire kimwe na kuguru gikihikuka niguo ndakorire hena mundu murage na mundu oragitwo agaikio riu akohanio riu agatigwo aho unuona mtu kona ni mundu muiru mundu muiru kana kiando acio mundu muiru gwisia no mundu wokite kumarutira wira ku ari mwanake akiri ku hihi agikihitia kiuragwo uni ndiye kana tondu andu acio makona rituals ndimenya goya mamenya maundu tondu ngiekire kaundu ni angiamenyire na nikio nginya akenyete handu ru ngauga njikare ugo ndi mutu tondu ma ndageri kuria kindu no ekumenya riu okire ihenya akijori ni kiweka ngimera ni ndikumenya riu nani ndugamire uguo ni kumaka riu ndethira kioro ni kumaka ndari goru mani ndari goru gwikatia agioka akijira no yoweka nidi aukanirie ngimwira ino tikwenda ngwendaga ni ngimwira ni kwenda ngwenda kugwa ndenyitirira akijira riu ri kuma muthi niwe uri kihuraga daily basis kibagete na dikana igwe ndeto icio tondu njikithia utikure muingire mune wo wikobi kimura ni madikauga na akiuma na agithi riu muona nginya gukomari ndiakoragwo na thayo tondu uri ona biseo plus uraikara na guoya tondu ramenya niki angika ndugota kura ndungihota kura ndungihota kura because you are ever locked in the house yuguga budege yeka ko wewe nyumba ni ari musigana uti mundu ngeigwa no ngeta ndungihizika riu nyumba cia onene ne ugu taru I'm sure igiuga bu haha he mundu na guku hiyo tangijigua nyumba cia onene ne riu ni ndagithire na mbena gukiruta wira ndokiragio 5 rimwe ngakoma thaa mugwanja riu riria onire fiu ni ndarega fiu uriendaga ri ni gutuma na atumanire ngirwo riu ni nderitwo ndikahinguragire mundu unless ngorwo njiritwo he mundu roka kikimu agitumana ati gasi itu ni rally ni kwenda guthondekwo ngikimwira ni sawa ukonia uyukari what time is he coming kijira kuma thaa 3 thaa 4 ngimwira ni sawa agigioka agithondeka hanini aikaranga agicoka akijana mwino ri ni ndaigua taitana thondeka wega ngimwira riu ikingire riu ni hau murango-ini riu okanye ndonire mena boss yakwa thutha niguo anjigirire ki ka cloth ndika karega cloth kana ga tissue tu gwise ni mahakite ndawa niguo anjigirire haha ngirigwo no itanerigwo ni ndambite kubishana nake kahana tadiramu harai ngirigwo niguo ndagwire saronda sokire kuigwa kindu 12 kwari kindu thainya rumu yakwa ndiriguo ndirigwa pati mucia mwiri ndirigwa ruo ndirigwa nogereire niguo ndarealize ni anyitite kia hinya ndagire na ihinda iritu muno tondu oka ndiria ndokirire ndiamukorire oka hwaini to okire mbere ya mutumia akizira wauga gutiri ndeita gukuka ndimera ndikauga ndikauga ule ndarwarire muno ngwiciria ni kuria ndawa yo yanyi yahutitie ugonukaga ngothi cia ndawa yo yari strong koneka ngothi again na then we that was 20th doka second that was 20th that I was raped ndikaje kuru gwiciria after how ri ni ndio yesiriria atia ni majiri kuniteta muno ru nginya na mutumia ngaumagwo irio ni ndirahariria no ndikiruga ngaumagwo irio marikia kuruga ma serve ma iria matigia magate dustbin we waigwa ni ukurira hau ni ukuria
rugano ruru rwakunerura hutia ndugi muno karo muno ona ndumiriri iria ciregira haha ngoro cia andu ni fikire cia kuhenja kamuno ni rugano ruru na pole ni maundu macio wagereire na njira nguhi muno rutire uria womire na kou na kwa ndagika imwe tondu wa mathaa uria womire na kou gicoka Kenya. Well ore ndaumire na kuri ni ndaikarire ngiria na muno nginya kundu riu ndiraria ngagucagia mahua ngageri kugucia mahua na kimuti nigetha ndie ngiona ni ngukua ngioya tissue ngaikagi mai-ini ngacoka ngaria ojuge tudai na kindu riu nigetha nyume kuu ni guka okire ndahuraga ndirica cia iria nene cia kugucio ni guka okire riu enjaga this time round ni gwiciria ugite ndekuni drug eguka ewe okire riu riria ndagarurukire ngimuona ni okite na hindi ndina thiku inya itarite tondu ndacithine yagithirite ndihota gukinyira mahua okire ndamuona ndaruhire ngigua nginya thi niguo yani reke njuge ni Ngai tondu hatiri handu ndaumire na ni ndaumire haraihu ngithi henya tondu na ata ngibua ta thutha ngithi henya niguo mundu wendaga kunginya na ngari ri akirugamia kuthi kurora ngikora ni driver wako ngimura ni ndora etagwo Samir ngimura ni ndora ko ndiracoka ni ndiracoka kinjuri niki ni ngimura mundu mara nyonete ko ndikikara ikizari na munya ko sari rorago ngimura tutige kwari muno tondu na tabura tete ndwara Ashrafie ni kuria ndaigwite manduta office ate ni ku andu mathia guteithio kimera riu ri ndwara Ashrafie ni ngumenya uria gwika after that akijadi ngigutwara ni tondu ndamenyeka nini no njuragirwo ngimura ndukunginyia todiwe unyoni ni kou ni nguthi hau hangi ngigithie ngikora na mundu uria twari nake Kenya ri etagwo Joseph Azar niwe ndakora kou ngimwira no mutwike o mugatuheni mwatotwara no ruwe mugaturege guku ni ndenda gucoka gutu akijari muthaka muno ndikiucoki kwanyu no wikarire utwike mutumia wako nake waumariko kaitara waumaitara wagwari ndagwariko ni atia kai mathina maku ya thutha mani meta thutha muno riu ri ngitigana nake ngimwira by then ndono na nduradeithia ofisi yo yari na turumu tuingi ngithi ka ofisi kamwe ngiona muyetu ucio ni African maybe ni mundu ukuni understand hivi ngikimwira riu nie ora ndirite thiku inya ora ndenda kindu gia kuria nigetha hote gukwira akija wariririe gacoka thutha ngicoka jare uri niki wona hau tahingura murango ucio ngimwira nikio akithira thambie kimwira kindigo thambie ngadra kwira ndirite at least ore kindu ingiria nigetha ngione hinya akithira ndukuria no ni guthambikio ngimwira ndiguthambi ugakianji kunjoroto haha ndihonetie na guku ni aranguthithia ruthingo ngirakara hindi ore ndirio na hinya no ndiye kuria waumire to ndecokire kuona ru ndecokire kwimenya ngani mwenye ni ndutire nguo muiretu hau thi ndimutemangite na bulb ndiye ndogeire bulb ati ndabi kumutemanga nayo hau thi ni njwire ni mumunye ndari nguo na ni higire murango anyway karo muco no umira mathina-ini no gioka Kenya ndaumire na ngioka ngayake igora njira na ru mauru timoru gwa seconds 30 tondu wa ithaa rithiete muno ndirenda we mundu na mathina ungimwira atia ndumiriri ici ni nyingi muno ni ngumwira atiriri gwa seconds ni muno the god of the day is the god of the night na ngai uyu gutwara kirima-ini no gucokagia thi na mathina gutiri utuku utakiaga mathina maria uragera no nginya makinye mwico na ndugakue ngoro keep praying because your time is coming thank you ngai ni munene ni akurutire kou na riu ni ukite na we sawa na machani mega riu kangetheri tukeke ndina igongo na mweri 12 haria Blue Springs ni ndira launch VCD yakwa ya niwe kurumiri na ndira kwa demuni na ndreta andu othe hau bacemania kou aini na athaki mweri 12 November November na hata ukoro ukite ringi mbere yo ndio ulekeria story yaku wega ngetha andu magera mihuko na niguo thengi muno riria kinya ithaa aria kimuri ni ndona ni maigira ndiritwa ihora na maikoje ngani getha matwarithie na mbere ndereti cia uria bururi waikaire na uria maundu maregariura ni ndire no ndungi guongerera njamba cia wira yaga niiri ruthia ruma kuria rungu tondu horo ucio ni munene na ni muritu no igwe ndo mageragira maundu mari na ni no ingika investigations yakwa ni ngoretwo ngira andu muno iritu
ugithie agency cio rathie guku Nairobi ingi cio haria Koinange Street hau na ingi haha Jivanji ukoro muno ukimenya kuria watwa very very careful todo kuma twaje gweka story cio twina Ministry of Foreign Affairs gweciria twacokirie Simba about 32 ando aria mathiete magakwirana ku Saudia age Lebanon age Jordan ni horo murito ndari gore yo kiuga hau tutigiongerera orithia na mbere ire kethi uguo thangi muno mwiroreri witu thangi ageni aria thetuma nao Karo Mwaura Gatondo South Kikuyu Council of Elders ndomuna mheshimiwa Kanene Kega thina mbere na kwirorera Inoro TV tucemania Sunday hinde ya ngogoyo kuria kwa Inoro FM githoka mau akang'ethe ni gya kuu